utuhe kamweke gaka ga gukorwo tukiaganiria na muthikiriria turugamie na ari muciĩ umwe. Asante. Iko ndina thayo mwingi muno wa Jesu. Ni twakena na thengio ni undu wa kwirutira na kwenda mĩciĩ ya bũrũri wa Kenya. Pastor Julius. Yes sir. How are you? Ndi mwega muno St Paul. Ndakena gukuona wi mwega. Ndi mwega Ngai anjigite wega. Yes. Na gacokiria Ngai ngatho gucaga andu ni mahoire tondu mbura ni anjirie kura. Na tungithii na mbere na kuhoya uguo ri. Yes. Ana ni kura muno. Tuthi na mbere na kuhoera bũrũri uyu. Eni. Tondu no aigua andu milioni 3 mena ng'aragu. It's true. No kaino ni na andu ng'aragu. True. It's true. Tondu wa riri. Thirikari no heane irio. Yes. No maima na iguru ri. Nimo macenjagia maundu mothe. Na nikio tubatie tũre na iguru twite Ngai tumwire tuhe mbura. Eni. Okay, asanteni sana na karibuni na thegio we uratukiria SMS uririkane na baitu ni 20014 kuri aria matare na ciuria no maragitwira twi hamwe ta Jose wa Thufuria thegio Shege wa Cookies we Kario Banki asante sana Shege wa Jesse we Silver Miss Garage na agei gera mathina bena gutukiria SMS tukwambiriria na ciuria iria twi nacio no yaroiga pastors geithikai twagithika muthuri wakwa njiraga ati maita maingi ati angimenya kana koiga ingimenya ni ogite na mundu ungi nie no ngurengangire uthio na kahiu ucong'ihie biu nigetha wage mundu ingimenya no ndige niguo ingika ingiguthukangia uthie tungihitania anjiraga atiriri urete atondu wi muthaka nie uthio ucio waku no gwike kiundu ucong'ihie koguo kana kaundu aracokera aroiga riu nie ni nyambiriirie kuona hatatari ithere ngona tari warning kana inyo mukuona atia ma gucia mwitu ni muthaka riu yamwiraga ni ngucong'ihie. Yes. Yeah. So is it a warning kana giro kudiraje na ndeto theno ri jugi atiriri number 1 muthuri ucio ri ena kindu gitagwo high level insecurity. Ni andu aria mahikanagia aria hikitie mutumia wake no agacoka agakorwo wendo wake ri number 1 ri we related no thaka wake tu. Yes. Ona ti character. Arogwa kona ni uthaka kogwa akakorwo akaimagine agerekia mundu kana mundu ehere mutirine wake ona no agere ngere ti agere mundu ngigero agere uthio uyu muthaka. Na mundu tocio kiria gikoragwo githina wake ri ni gukorwo ati nima kongithie aigwe na relationship twanaigwa cases ukaigwa muiretu ni tirio ginya acid kana kanwa ngothio niguo acong'ihe na riu ri of course it's a cause hena reason ya gwitigira no ngakiuga the same atiriri mundu toyo ri no mwaka wende kumenya tia guthikiriria tu ndeto cio raiga enda kumenya atiriri foundation yaku ya guoyo kawiciragia atia tondu mundu no kohe kaundu agereire agitigwo ni muiretu wari muthaka na no ko akona atiriri uthaka uyu ko ndari muthaka ugu ndangiathire koguo akorwo ni express guoyo uguo wega ni wikare na muthuri uyu ambagerie kumu understand hindi ohoro retu muri atiriri niki utuma ubu uguo undu wa keriri mundu to ni endaga gukorwo na kindu gitagwo assurance tondu ungimu assure mwira atiriri me am committed to this relationship muneheragio guoya ucio nitoria he ciana citinda ikoigwa te andu aticiana andu metigagira gutigwo tondu ukaigwa te ni ungidigani no njiurage riu araiga ungigeria kundigani ni ugukwira ngikugera ngero koguo ri enda kwika undu itagwo kindu gitagwo assurance mwacui atiriri that you are committed to that marriage na undu wa gatatu ri ni wega kumwira atiriri ciugo ciugaga ri ni turikara thio no konia ciari aku ni ndimataririe tondu ndanjira kuingirwo ni guoya no menya mundu angeje kuigua ni arathukia kiiko giake tondu iyo ti njira wa kiiko kiiko itiakagwo na guoya yakagwo na wendo riu are express guoya handu ha wendo koguo ni wega ona gwikana na aciari ake umwe atiri mundu ni igagona na ni ndiretigira ati no ekiona riu no menya mundu ucio nekota gutarwo na undu wa mwisho ni atiriri kungikonde aciari matingi mwariria ri no ucarie counselor niguo undu uyu withini wake ahote ku express ahote kumenyeka ni ki thina wake. Okay. How assurance nega view no guys no como hagire assurance o muthenya ta ngatheti uri yumaga thina o rocine bana gatonye oyo nie na no thikwa borithi eke ngwire niguo ciguirie ciaragio mundu emurakaru mundu emuriu mundu emukenu muno icio ciago ciuma kuma haria hetagwo subconscious icio ciko ciciama cietagwo slip of the tongue now no umwe ukoragwo
riu ni no ndimugenie nguthi kwa borithi tondu riri twanaigua andu manatumirwo na uguo the pastor Julius aigari igana kwa igana nima no ni ona ndingiamba gweterera aciari tondu aciari no makuria akimakaniki utakiri muteme ni no ndimugenie nguthi kwa borithi he maundu mamwe wa mundu agirwe kwandikithia statement mwe wa mundu tikindo gya guthako nakio mundu angimenya no andikithitie statement ating'anie ni igana no ande mangeri meciria mau mangiura hau yes magethia hau tondu nituraigua andu makimakio kindu kiu kaigua ni giekikire na mundu wothe ugeragira handu igana ng'ania ni agwetaga kaundu maketo ni cia mucii ni twakirire nacio citigaga gutuika cia mucii undu cio wekika no mundu gakugwetera maita maingi no gutemangia uthio no gutinangia uthio no gwike ate uthio na focus yake ni uthio ri ni no thihure report na njire kwanja no iruthi kucio ko na officers gender balance no guthi kwe mutumia no mwire please ta muthuri wakwa umwire report ino ni nyandike ati ona ingekana na kogwati gakuhara uthio no okona amenyithio consequences cia kiria athi na mbere ri hau no gwiciria maita meri ni tondu riri ndirigikomaga na ndiukana hihi ni onire kaundu hio na gatari kama wego ni mundu ni ngeithirio ngakoma ngetigira gothi wakwa kana uri oho koguo ri he handu hangikinya tondu kindu iki no githi gikoni it's a level of madness tondu twina andu aingi muno marwarire hakiri na matimenyekaga na no ikugora hakiri tondu mwe to kuruta nguo na guthie thoko especially kuma kideki kwa covid gioka ri gwatukie percentage andu aria mena mirimo ya mental illness ni ingi muno no matimenyekaga na rimwe ni manifestaga na njira teno niguo angithi ku gutuike ni undu kuvatara attention gekethi agathondekwo group pastor Julius ogwiga gekethi counseling gekethi kuria guthie but wewe mutumia be sure you are safe menyerera ukorwo ati hari uri we safe no yo no akorwo ningineta mundu we menete na mundu we irite kidogo riu ni arona uthako yo I don't deserve wathi atia mwiritu yangijitikira muthako uyu angani ari ndiga riu yakagia ke utakiwa niguo na guo ucio ri mundu ucio ugutwiga atiri number 1 ni important muno ko agere kindu gitagwo self esteem counseling tondu oguo raiga ndareona adisavite kindu kiu na kona the only way to keep kaundu kau ri kana kuiga mwiritu to uyu ri no amutheretenire ati ungidigani no gwika ngero koguo ni wega onake ate agiteithirio na counseling niguo etikire ati nima tondu mwiritu ucio ri na mwiritu no ahuthire njira tondu you can cancel him ni ukumuonia atiriri ni ngwendete gitumi kia ndakwendia ni 1 2 3 tondu no konde endete ona valuable ri ona maundu macio ni egutiga gwika na roho na wetagwo ondahi ondahi wetikitie ndag no konda ngona ngaro teno no kone ngaro ringi ona ringi kiandi mayo ni kanda ringi kana condition ngata zina mbeca uguo anyway niguo tuthina mbere na SMS ya tomokirete pastors anga mami witu ni amenete ni kuhana gwitu turi atatu no ni itari wira ndutaga ibarua no ngegeragia haria ndahota ngaikiria mami ona ngikone matano last month ndathire kumuona na ni ndagurite tuindo hamwe na maguta ma kuruga twathie kiumia githiru tondu ndaiguaga wega gukirugwo ri maguta maria ni ndagurite ngiigua oiga atiriri tiga kuhuthira macio ni maria manyitanaga no marwarie mundu no aigua he maguta ngamucia maria makanyitanaga ati no marwarie mundu ngoro my brother akiuga reke akagurirwo mangi mami akiuga thengio mwana wakwa we ni uranjiciria kuri andu matangi makona ingikua na gicoka akinjikia ritho ni ndaturirwo na ndacoka gukimuria uria hana ona ndiamwirire undu no kuma ndoimire ngithie riu nie ku mucii ndirecia ndigakinya na most definitely gutire ni kindu ngamugurira situation ite riu kejuge atirikio kiaga kiugo horo mutumia mugio akagana make na family othe bona gatonyo anona na urumwe kana ekaremano ri ni muciari wa mutumia tondu hega thina na hiya ciria a muhirika wa Sara Mujigue hega thina gokaga ni guthimithania ciana na muhuko guthimithania ciana na muhuko hakagia na wanda na wang'ong'o ingiuga atiriri we
ureka uguo menya atiriri ciana ici ciothe gutire mwana utari bata ona kana no gutuagira ng'ombe mahuti wira wake ni ucio tu Ngai iyo ni opportunity akuheire ri menya ucio gutuira ng'ombe mahuti angehera ni kugia thina koguo ingiuga atiri kwi my sister uyu pole ni ironda icio tondu for sure na kironda pole ni kironda ki no ruamba weherere ehera na ngoro theru wenda guteithia iyo mamri muikagirie tubeca agakigura kiria kwenda no ruwe no ono ria gukuite gucige heno ndurikirite makiria ya uguo no urute ngoro yaku ruo tondu muciarire ndagukuona marakara na ruo ruta ruo rou nigo muhote guthie thavari no otherwise ungithie ukuite ruo ruu rwa ciugo icio ona ni kwemo ni gukinya niguo I agree Pastor Jane kabisa no kule ndiroria agikorwo ye na mumena ni gukiharari ona maya matano tondu igane yake na no mwana afodiri toko de muikageria riu akambia kurumana ko guothe akiaragia miario no niwe watwira agamumena ni kuhara iyo ni definition yake ti definition ya mamu wao tutingemenya kiria mena maitu wao moganitie hiyo nake ndoi ona in fact nige suggest thutho uyu mamu wanyu kawega ri tani ugathie na tata wanyu murie kiuria kiu hihe undu agakwira ukuhingure maitho relationship yanyu hote kuhona okay hena utugata wa kuma kwa Safaricom mureto Safaricom tunukiwa haha we ni urecagurira ofere njega nawe kugo okira rucine hinya *444# wicagurira itha ndagika cia kwaria no wicagurira nginyagia offer cia data muno makiri ha ciringi 10 ni naguteithiriria ukahota kwaria ndagika 30 ni kuga itha no hote kwaria na na ciringi 20 wivange agikorwo hi thimu cia kuhura rucine kana matha mari uhuraga muri wa biashara maundu makihuthio kuhitukira utungata wa Safaricom tunukiwa no gugite ngiuka ni kukunegea namba cia thimu cia kambuni ya Betika ni tondu aya mena mutaratara wa BNC wa guteithia timu cia kuria macinani nigetha itikahuke timu cia macinani tienda maundu maingi irabatara iratu nguo cia guthaka tubesa hiha na haria koguo inyuĩ mwĩnaga timu na no mwende guteithio na kũmũrĩkwo na kũrorwo na ritho rĩetha nĩ kambuni ĩno ya Betika nĩ ngũka nĩgetha namba ĩno no ĩcoke gũtuĩka ũguni tũgathiĩ na mbere na SMS ndagĩa nda mũndũ ũrĩa twarĩ ndũgũ nĩ etĩkĩrire kũhikia no tũkiuga nyambe ngĩre ciana gwitũ tũcoke tũhikanie baadaye skani yekwo ngĩrwo ndĩ na ciana ithatũ ũyũ no kũra orire akĩhoria thimũ na ndanjarĩirie rĩngĩ na mbeca gũtirĩ hĩndĩ acokire gũgatũma rĩngĩ athire thutha-inĩ ngĩigua nĩ ahikania niĩ ndĩraiguaga kana andũ ire njiguaga ũrĩa matũire bara na mũtumia ũcio ahikirie agĩcoka mũtumia ũcio ahikirie akĩaga mwana rĩu nĩ mĩaka 6 nĩ hĩndĩ acokete nginya atũragie maru atatũcokanwo nĩ hĩndĩ aroiga nĩ akwenda gũcoka maica-inĩ ma ciana ciake thutha wa niĩ gũteceka ũguo wothe niĩ pastors ndahũragĩra andũ nguo ona itahonete biũ nĩgetha ciana cione iria tondũ ndagĩa ciana nĩ ndagire iria koguo ciana icianyuaga iria rĩa kũgũrwo na nĩruo rĩrĩ goro ndature ndeithagio nĩ baba na nĩ ndonaga onake no kũhinyĩrĩria ndarĩ kĩndũ mũndũ ta ũyũ na ingĩmũgiria gũkanona ciana ciake no ngorwo hĩtĩtie nguga atĩrĩrĩ nguga number 1 nĩ mũthuri arĩa metagwo iguoya kana irresponsible tondu we ndaroraga kũrĩra ciana tondũ waigua mũtumia na ciana ithatũ rĩ number 1 ũcio ti mũndũ ũngĩta mũthuri tondu muthuri ni mundu ubatie gukorwo ho kwĩwega kana gwĩkũru no riu ni kũrorire hĩndĩ ĩrĩa kwarunda kũrĩa rĩ agacoka akoya magũrũ agacoka ngaigua atĩrĩrĩ ta muthuri rĩ ndikuona muthuri mwega ta ithe wa ciana rĩ ena right tondu ngimagiria at the end of the day one day no mwaka ciana icio makona na ithe wao no ndingiuga atĩrĩrĩ nĩ wega tene kũmenya atĩ kwanjĩra kũma introduce no niĩ ndĩ ta mũtumia rĩ ndingĩmuoya ta mũthuri wakwa tondũ yũngĩgĩ ithatũ that means aigue ena ithathatũ ekuoya magũrũ orĩo rĩngĩ agacoka baada ya mĩaka ĩyo 5 koguo nguga atĩrĩrĩ for now rĩ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ for now na ndabataire gũkorwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu mũno tondu ciana no igakora na no ikamũcaria ke umenyage nĩ harĩa rĩ no ndikuona effect yake ya gũkorwo mũtũrĩre wanyu nĩ tondu wa thĩna mahe andũ macoka nĩ ũndũ wa thĩna koguo niĩ my advice for you rĩ niĩ ndingĩmwĩtĩkia ta mũthuri
no ciana no ciana onacio at the moment ni ngimwira number 1 Kenya benyo ne orero aboto magembia wambe umuhe miaka 5 uguo atume mbia wega niguo menye tiriri kana ono ni muthuri ungitikiria kuona ciana tondu no one ciana icio acoke one ni matuika murigo ningi ore ringi o ni aremetagwo escapists bona gatonye nie ona inge mweke makinye miaka 18 magatuitwa kana ni mekwenda gukumenya igeke makinye 18 na be mwe nehikanetie githire na mutumia niki areka agituria marugo akwa no maragire mwana Mataaro maracoka maragaciara maratigana riu ni hindi agicokete in fact kwa liama sincerely bona gatonye no imagine kwa mwana umwe already ni kamurigoke ne diti watigiro ciana ithatu ni mundu athie kuhikania aga mwana okenjokerere seriously kwa liama ona mundu nikigua mundu ne agathamire araima hihi Naivasha agathiru gwikira kundu kungi tari muru undu tocio niguo mundu ona mute track tondu ciana ici wari thina nacio ingi mugatiriri oguo tutwaranite ciana tutwarane tondu mundu ndre na bata nawe ena bata na kwehereria thoni cia kwaga mwana koguo ingimureke tutwana ciana cia kinye miaka 18 ri ni makona itua ria gwituira riri kana mekwenda kumenya baba wao reke ndimarere tondu bona gatonye kiugo baba ri ona tigo ciara father ni kurera source provider he has not been a father koguo ingimureke makinya 18 ni magetuira itua ucio ati mundu akwanjie gutindo kirate ukatwicirie no what no mwere akinye manene ai ni ake timba na Yesu athiete na kou ni ahoe muno na atakurathimiro kou agiti aya sawa Mataaro ina muno tugathi na mbere na SMS pastors gate kai I'm very bitter na nie ndina manakana ni riri mucie mundu uyu hinya ndari gutiri undu no mundu uyu njui mucie tiwe njiragwo na tiwe menyete uhoro wake ja ena ciana ja njiguaga akirwirwo ni ahiki njiguaga o ndeto ciake cia umaramari ta njirai atiriri pastors mundu uyu ni korogwo kana ni ngoma cia kuigirira ni tandu eri cia kuiga ni tandu eri tofauti na ndiroria kiuria giki ati nigetha kihiko kihonoke tondu giki ni gikuite ndiroria o menye ni kiundu gia kuigirira kahihi ni gukirogwo akirogirwo mucie gutiri ja ni timu je ta wainga ni ta timu ihotagwo guku no yathira kuunja irahota mithako yothe njugi atiriri of course number 1 gutire mutugo ukoragwo thiini wa mundu utakoragwo wi kindu gitagwo choice ngoma ndari uhoti wa muturire wa mundu in fact ngoma hotaga muturire wa mundu utari na hakiri mundu muguruku for example ucio no tugia tiri o control ni ngoma 100% no mundu wothe akoragwo ahetwo ni Ngai ability ya go choose kogo mundu uyu ri ni maisha acagurire maisha ma waganuja na no amenya mundu angiria ahune na kuunja wa murehere irio mucine gukiria uguo niguo ahiana kogo ndukanjirie ku blame ngoma oroko ngoma eho ri niwo hingurite kamurango wa gwitikira ngoma ucio na muturire ucio ni enjoyaga ngakiuga atiriri of course he andu metagwo makona disorders na disorders ukora mundu ikoragwo hiana tiri mundu ni mwega muno mwena omwe acoka no athuke ro rimwe na mundu ucio actaga the same thini wa environment ciothe no ndrero ati ni muru na kuunja ati nya twitaga ndoru aku ni mwega koguo o ni mundu ina hakiri ciake uramenya urio reka na tondu igati kiko urenda guteithia ri riu ni ndae kuhe anja o ni mundu nomo mundu twite itua that we nduri option yake option ciake cina kuunja no bona gatonye ngetikira no ngarona na mwena ungi ni ndeto heagwo ka ni ndeto oi nena wigo uriku ati njakoragwo ikimaramari oiga mundu uria njui mucie tiwe njiragwo na tiwe menyete uhoro wake ja ena ciana no koginya twana akionete jarwagirwo ni ahiki ni anona kirwiro no ko ndokida twirite eke njue bona gatonye ni tukigia na ciana higo kiri hindi ari na hinya ndigukirega no maita maingire na hau ni njiraga atumia ri ndeto cie nginyanirio tige gutua mucio waku cira naguo tondu hiko cithu nyingi na thu imwe ni aria metaga rataku
nacio nĩo makinyanagĩria ndeto makaiga mũthuri waku atũraga, mũtumia waku atũraga, njĩra mũndũ ũtarĩ na kĩndũ hakika evidence ũkaiga atĩrĩrĩ ĩno thimũ na haha nĩwe wandĩkĩte, tiga tu kwandĩkĩrwo, haha nĩwe wandĩkĩte, ici mbica ĩyo mararĩ nake holiday, icio ingĩtigana nacio nĩ mũhuhu. Ũhoro wa ciana icio angĩkorwo nĩ makona netĩkĩra nĩ cia kerĩ, ningĩenda gwĩtĩkia andũ a mũhiki atarĩ na hinya. However, ũguo Pastor Julius aiga harĩ ona kĩhoto, angĩkorwo hihi akĩna mũndũ ũngĩ mena ndũgũ nake na nakũu nja-rĩ, hihi wendo nĩ wathamire. No naguo ngeyũria kĩũria, ona ndũ gĩthamaga-rĩ, athuri ndigua ndigũciria nĩ othe magethaga hiki tondũ wa wendo, mũndũ wa gũgĩthi nake, tondũ ona arĩa ti othe nĩ ga% kanini, arĩa mathiaga makoya wa kwĩhĩtũkĩra-rĩ, nĩ matiko makĩmendete, ti wendo, na nĩ makĩrĩkagia kĩrĩa gĩtũmire mamethe. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ, hena kaũndũ, either ena kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa guilt nĩ merira akuona, akaigua guilt, kana akaigua thoni, kana akaigua guoya nĩ maũndũ marĩa hihi agĩkĩte, kana ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo anxiety. Ta rĩu ndanaigua andũ aingĩ makiuga nĩ ũndũ wa anxiety rĩ, hihi mũndũ agathiĩ akamenya atĩrĩ gũkũ nĩ ndaremirwo na ciugo iria mũraga nĩ irĩkũ. Ĩni utanate kĩhiko amba ũthime maũndũ mau mothe. Mataaro macio nĩ mega biũ, na tũkwamba gũthiĩ ciugo ta gũthutha mũndũ na ciugo, mũndũ ũcio agagĩkorwo nĩ champion na kũu nĩguo no njuga at the same atĩrĩrĩ, of course nĩ wega mũno gũthikĩrĩria na kũmenya, no rĩmwe mũhuhu-rĩ nĩ ũkoragwo na ũma, tondũ ti andũ othe ũngĩkora nĩ werwo nĩ one, nĩmehe andũ makoragwo kũhota kuona andũ atatũ mena kaũndũ, no kamenya nĩ makoragwo na njukũ, no ũngĩigua nĩ werwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ werwo mũndũ kana mũndũ ũkaigua atĩrĩrĩ niĩ ũrora mũndũ waku wega no ũkerwo kaũndũ. Of course he ũndũ wothe wĩkagwo-rĩ nĩ ũkoragwo no ũkorwo na kaũma no ũkorwo na maheni, koguo nĩ wega kũ-analyze andũ arĩa marakwĩra mahiana atĩa, kana nĩ andũ me arata aku, kana at the same time tondũ no ũkorwo wĩ maheni na ũkorwo wĩ ma, koguo rĩu nĩ andũ arĩa mararehe ndeto, tondũ he andũ mangĩrehe ndeto igue ũyũ atũraga ũguo, no he mũndũ ũngĩkũrehe ndeto akwĩra atĩrĩrĩ rora 1 2 3. Sawa, he ũndũ ũngĩrwo wone andũ aya treated, ti handũ mangĩkorwo maikarĩte magĩkĩra na wone ahanga hena kauma gwĩciria kaũndũ ũgakwĩrwo-rĩ nĩ basis ya gũthuthuria mũno makĩria nĩgetha ũmenye ũma, no still wĩmenyerere rĩu ningĩ ũkĩamũkĩra ndeto ũguo Pastor Jane akiuga ningĩ ndũgakĩhingũre mũno atĩ he mũndũ ũkaga gũkũhe ndeto, agakũhe ndeto, mũndũ amenyaga ndeto ũrĩa ikoragwo ihana hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ng'ano ciaku ũkarigwo mwĩrĩ ũyũ wakwa ndaheanĩte Elise kaya mũndũ ũroete agathiĩ tondũ maũndũ marĩa ũrerwo ũraigua maũndũ ũtarĩ wamenya, no ũkaigua atĩ nĩ mewĩkĩte, rĩu koguo mũhuhu ũkamenya no gĩthũkie. So tũgũgĩkinya hau kwa ihinda rĩrĩ, tũgũthiĩ na mbere na Pastor Jane na Pastor Julius, ũririkane no tũũrie kĩũria namba-inĩ ya 20014 nĩgetha tũthondeke mĩciĩ, na tũtanathiĩ mohoro-inĩ marĩa nĩ gũkinya marakinya matigĩtie oro hanini, ndeto ya Safaricom tundukiwa